Raila Odinga ni akoragwo na gitio na a Kenya de tondu wa thabari iria matirithanetie nayo nake tini. Raila Odinga angikorwo na mutino, angikorwo e murwaru, ni akoragwo open na Kenyans. Ona riria ari na COVID. Ni ndagia COVID na ni ndirathingata mawatho na mitaratara iria yothe yarirwo ya kugiriria utambia wa murimo uyu na ngithie keheri-ini. Riria thutha wa githurano agwire ni augire ni ndagwa na akionania nginya wira wa uria aguraritio thio. Ndigwiciria ni ona tha icio na ngikorwo murwaru ri ndigwiciria ni undu munene. Indi andu ake aru uhonge rwa ukinyaniria nio matumite kaundu gaka kaumire nginya andu mambie kuria atiriri haya tondu anarwara ri na gukerwo ni arwara ri na gutiri report cire ciarutwo na njire no kai kwi nondu iguru ria murimu ruhonge rwake rwa ukinyaniria rita riri rugwite tuothe rugakurumana. Ndeto icio cia kurwara mangirarekire cithi uguo no gucoka nyingi gukiritithania Rigathi wa Gachagua na Kalonzo na ku ni gucoke ona ndingenda tuthie hau tondu ku ni kaundu na gatari na muthingi ona ndigwiciria Kalonzo Musyoka uria tumutiite no rata wa tondu njikaraga ngirikanagia muthikiriria iguru ria andu ya kung'ethanira uteti-ini ni arata urata wao ri ndungikinya handu ati hagukungwira murimu wa umwe wa uririkanie Kalonzo ndakoragwo na murwaru muci no uri wa hura makofi no uri wathi kuga Kalonzo gutiri andu acio makoragwo matianite na njire yo no haha urumwe wao ri ni hindi maragerera kageri na gatigo kuroka rika mbere na magwa kigeranio giki ri ndukanerigirire ati ni makago in fact magwa kigeranio giki ni gukorwo ndi 100% sure William Ruto no agathurwo 2027 tondu mung'ethaniro ri ukoragwo na kigeranio gia kuhituka kigeranio kia urumwe nona na kigeranio kia urumwe ni kuga atiriri tufara tutu tunini ri turatuhandu atia ni turero wewe muthigani werwo wi muthigani ri turagutreat atia tondu umenye kahinda-ini gaka umwe wao ehera ni icoka rimwe ria gwathi umwe wao aingira na urumwe wao ri niguo uraguciriria andu Uhuru Kenyatta ri arona tangiingira mwena wao ni tondu wa ka urumwe karia mari nako matiani arona mwena wao ni mwega ni tondu wa ka urumwe karia mari nako uguo mundu mwe ehera ni riri na uhoti wa President William Ruto mongerera wa 2027 na ni moyo uguo kiria perception video tatini perception iria andu menayo ni atiriri ni ati hari andu acio the mundu uri utaukirwo ni gibarua kiria kiri mbere yao no Joyfrey Rigathi wa Gachagua ni urona na miario yake na micemanio yake na migwe yake yoteti na nikio andu ingi marona atiriri ta ariwe wagirire gukorwo akiheo ki uigiririki wa kuyukia federeo indi gati gukorwo ge kaundu kahuthu no kinya ru ugu Benjamin Oiga mathabu makigirirwo haha metha-ini ri marore ru nginya dynamics icio ciothe no magakinya metha-ini agikorwo ni mekuruga ngerwa ino ya mbere ya urumwe. Very good. Sheshe ni hakuhe nawe.